Gĩcigo kĩa Ndaragwa nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo na thĩna mũnene wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Itũũra-inĩ rĩa Mũtanga wadi-inĩ ya Kĩrĩita barabara-inĩ ya Mairo 4 gũthiĩ taũni-inĩ ya Ndaragwa, tũracemania na Peter Kariuki ahiũhĩte akĩinũka mũciĩ akiuma thukuru. Thutha wa gũkinya mũciĩ kwao, Kariuki aramba kũrĩkia wĩra wa thukuru, na thutha wa ndagĩka nini agacenjia nguo na gwĩkĩra nguo cia wĩra, akoya banga na tarimbo na tũkerekera irima-inĩ rĩrĩ. Vuruta maji yenye iko ndani na ivuruta yote niweze kuingia kuchimba. Kariuki yoigĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kwambĩka wenji wa irima rĩrĩ nĩ kumana na mĩtangĩko ĩrĩa nyina athĩnĩkaga gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ, kũrĩa gũtũmĩte agĩe na thĩna wa mwĩrĩ, kuona nĩerĩga gũthĩnjwo mũgongo. Maĩ kuma hata haha rĩu thaa ici tũrĩ gũthiĩ kinya kũrĩa marĩ nĩ ta kilomita ta 10, na ndangĩhota gũthiĩ tondũ nĩ akĩirwo operation. Au ngaigua tha tondũ ndangĩhota gũkua mũtũngi ta atumia arĩa angĩ. Rĩu ngĩciria rĩu kinya kwenja irima nĩ ũrĩa twageragia mathĩna. Arĩ na ũcamba mũnene wa kũingĩra thĩinĩ wa irima rĩrĩa enjete makĩria ma biti 20. Kamwana gaka karoiga gatigũkua ngoro nginyagia rĩrĩa gakona maĩ, akĩongerera na kuga gĩkeno gĩake to nyina tu, nginyagia aikari a itũũra rĩrĩ nĩ magia na handũ marĩtahaga maĩ matheru ma kũhũthĩra hatarĩ marĩhi. Nĩ muoroto wakwa nĩ rĩrĩ, nyenje irima rĩu biũ, thiĩ na mbere na kũrĩrikia, Ngai andeithia nĩgetha moke igũrũ biũ, buroti inyuage maĩ, ithuĩ tũnyuage maĩ na bamĩrĩ itũ, andũ othe manyuage maĩ, matigage gũkorwo na mathĩna. Rĩu no ingĩhoya Ngai tu kĩoneki gĩake gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra, ona gũtuĩka no aragerera mathĩna matiganĩte, ona akĩhoyaga tu ũrĩa angĩthoma atuĩke injinia wa maĩ. Nyina wa Kariuki, Susan Wanjikũ, nĩ atarĩirie ũrĩa agegirio nĩ ũũgĩ na wĩrutĩri ũrĩa mwana ũyũ arĩ naguo na tha ciake kũrĩ we. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kuma irima, oka nĩ arahana ta mũndũ ũrahingana mĩhuhĩrie, koguo nĩ kũrĩ heho araruta gũkũ irima-inĩ thĩinĩ. Ũtukũ he hĩndĩ okĩraga akanjĩta kũrĩ kĩndũ na thaa 7 cia ũtukũ ahinganĩte, akĩnjĩra ndĩmũhe maĩ mahiũ nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na gũkoma. Hena mũndũ wĩtagwo Maina ũthiũrũrũkagia maĩ, mũtũngi ĩmwe endagia ciringi 100, na ũgakora rĩmwe tũtirĩ na ũhoti wa kũgũra maĩ macio. No twende atongoria matũteithĩrĩrie, matũrehere maĩ, kana matwenjere irima rĩa borehole, matũrehere maĩ. Kĩroto gĩa Kariuki nĩ gũtuĩka injinia mũnene wa maĩ, kĩroto kĩrĩa kĩracũnĩria kũraihu kumana na ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno. Nĩ gũkena ndakenire, thiĩte biti ta 15 ũguo, ngĩanjia kuona tũmaĩ tũnini tũkiumĩra, ngĩhoya Ngai maume maingĩ, ngĩthiĩ rĩu kinya makiuma. Ikinya rĩa kamwana gaka rĩa kwenja irima rĩa maĩ nĩ kuonania ũrĩa thĩna wa maĩ ũgũmĩire aikari gũkũ, arĩa maikĩte rĩtana kũrĩ atongoria ao metĩkĩre kũmateithia kwenja marima ma maĩ nĩguo kũmahũthĩria thabarĩ ndaya harĩa makoretwo makĩoha gwetha maĩ matheru. MP wa gũkũ Ndaragwa George Gachagua, ndenda ndarĩkia gũthoma ngatuĩka injinia wa maĩ. Kĩroto gĩa Kariuki gũtuĩka injinia mũnene wa maĩ rĩu akĩrorereirie kũrĩ thirikari hamwe na andũ a wendi mwega makorwo magĩmũteithĩrĩria nĩ kumana na ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno yao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũtanga gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.